Oriri firingi ya kwambĩrĩria kambi-ini cia githurano kia mweri wa kanana irikitie kuhuhwo ni kamiti ya ithurano na mihaka IEBC. Ateti aria maracarania na iturwa cia utongoria ni mambĩrĩirie kwarĩra karata kao. Hindi ya mũcemanio wa muingi na atungatĩri mwena wa Fathers kaunti-ini ya Kirinyaga nikuo murugamiriri wa atumia na uria urahũranĩra gĩturwa kia ugavana kaunti-ini no wangui wa Ngirici aikitie ritana kuri atongoria aria maracarania na iturwa cia utongoria kwaga kuhuthira indo cia muingi hari gutabania kambi-ini. Na mwana maratumira resources cia thirikari ndĩrenda kũmoria atĩrĩrĩ, ona ndĩ na GK na yakwa ĩkaragwo paki tũrĩa ndĩramenya ndathi siasa. Ukimenya wathi siasa tiga kuhuthira resources cia thirikari. Akorwo wewe ni warizainire wira na ni ndwagĩrĩirwo no ukorwo na ngari ya thirikari ugitwarithia na ni tukuwi wewe wa kaunti ya Kirinyaga rugamia ngari ya thirikari wambĩrĩrie gwĩka siasa na mbia ciaku. Kuringana na munini wake Riũndũ wa Njaũ ni kwagarara gatiba na mawatho ma IEBC kuria mũndũ agĩrĩire kuhuthira indo ciake gutabania kambi-ini. Ithuothe turarũĩrĩra ite imwe. Andu acio matige kuhuthira ngari cia thirikari na resources cia thirikari gwika campaign. In fact, oneo yagĩrĩirwo consider also as an electoral offense. Tondu ithuothe turacindana on a level playing field, gutire mundu wagĩrĩirwo gukorwo ena advantage over the other. Oho ritana ria thayo kuri muingi na atongoria ni riikitio ni atongoria ya kwaga guthukangia ibandĩko ũndũ ũmwe na kuheana itĩo. Ndũmĩrĩri ĩno ĩkinyitwo mbaru ni murugamiriri wa kamiti ya ithurano na mihaka IEBC kaunti-ini ya Kirinyaga Gitonga. Tutige siasa cia mbara. Riu siasa iria itigitwe ina akiri ni siasa cia kuboya Ngai na siasa cia guthi na kwira andu sera cia mundu. Andu matikarwe tondu ona warua andu ma Kenya na andu ma Kirinyaga muno ni mamenyete ni makoretwo me andu mena understanding ya kumenya ati kira kia bata tha ici ni kuthura mundu uria angitugutethia mutongoria uria egwikara nawe ground na mutongoria uria ugutethia kurete transformation and development. Ni tukumera ma facilitate peace ihinda rĩrĩ rĩa campaigns no tutirutaga wira ithuĩ tũrĩ aiki. Ni tuhota gu collaborate na borithi tondu wira wao ri ni ku ensure that the Public Order Act is implemented. Koguo ithuĩ mundu angĩũka gwitũ a complain na ithuĩ tumatwaragira borithi nao borithi makaruta wira wao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.